Dohaku. Neroshine roge muthenya wa Monday gikinyita ageni akwa wakiri akakuma na traffic ina mono kaja para gwitonyerera road imanaga traffic ya tuhudigie to kirigito kariki turagithi na mbere twiriga hindi ria kwari na mururungano niguo kwari na jamu ya muthemba ucio no nitwaikinya thank you muno tamba ukigeithia andu wakiri giciko Ribati thank you muno na bwana nditwe ndaka niguitwo haha jambe gucokeria ngatho na station ino niguo kinjita haha nigetha turunge igire njoke ngiuge bururi ndirona wi muru andu gwitwo the no makete nigwenda kwendera mutumia mai brother ahone na ihenya kundu gwitwo Naivasha General Hospital ni ndai kumuona ira ndagicira ni kuigua ngai ni amuteithĩtie muno tumwire akiyumiririe okay ndona no guthi uguo na acoke gwake karibu sana ninge Mheshimiwa Wachira wa Karani uri ho ndio ho muno ndacokia ngatho thank you muno turagwitire no retekera goka asante no nginya ngathika na ni kwendo na ni kugeithia eroreri othe athikiriria handu maruma makiria muno aria makiumite kuria witu Laikipia West na njoi mweke ndumereri cia macakaya niturarucire cibo itu twendete muno senior chief wa kuria Maina bwana Muraya na nyendere family yo ihinda riega ngai amahe hinya nigetha mahote kumiriria maundu macio maritu okay na ni ukwe thiko ciothe ndukiambaga na kigo kia mwathani mwarakara mutikehie mutikareke riwa rithwe muri ona marakara ona mutikana he mucukani kamweke mwarakara mutikehie mutikareke riwa rithwe muri ona kamarakara ona mutikana he mucukani kamweke nikigo kiega kio ni kiega muno na niyo nyende kuongerera giakwa ndiuga tukorwo turietikirio ni ithuĩ ona no urute giaku njuge ni ingienda tutongorio ni kigo githiini wa Johana 8 kamwari ga 32 kaugite njuge na githungu and you shall know the truth and the truth will set you free ati ni ukamenya uma na wamenya uma ni ugakuru uma ucio ni ugakuruta kombo-ini yo horomaga kai wale wa Christian Union ni tuthomaga Biblia tondu mwathani no tutongoragia maundu-ini mothe tukwambiriria na nto iria irikuo impeachment ikinyete ko impeachment gugikinya Thursday hwaini National Assembly ni onganitie signature 309 no toria bunge korwo na jumbe 349 koguo nene igana wene wekerire thairi ni ndikirite na ndina gitumi ni tondu muthenya uria ndathiite guthoma nigetha njikire ndakorie document ciena wakiri nderio ciena wakiri na ndingia gisainire kindu itaramenya signature yakwa igoro ndingikira kindu itaramenya niki no nginya ngiamba thome nyone ni mathitanga mariku deputy president akireiro nigetha nyone kana ndetekania na mugana ndetekania no twarikia kipindi giki ndiathie straight bunge nigetha thie hote guthoma ndio mawakiri ni marikitie nao na kuma hau ni ndigukimenya ndigutwa cira no ati waiga ni igana already marikitie gwikira kirore 309 na mukoro muri 349 tondu tukorwo turi njumbe 290 aria mathure kuma constituency na ngi 12 nominated na turi atumia women rep kinya aria nominated ni metikiritio kuguikia kura ni akiri mujumbe otaithwe wa guthukio wa kuorotwo na kiara kimwe othe makoragwo mbunge ithuothe tukorwo 349 tugitua cira witu maikagia kuria senate ni kuo ambunge aria nominated ri riria mararia maundu ma county acio matietikirio guikia maikagirio ni mujumbe urio ni senator urio acia guthukio so na 47 counties no senators ni magaikia 47 no taru impeachment ino ingihituka National Assembly ithie senate tondu ino ti uhoro wa county ona o magaikia o ta aciangi aria 67 magaikia me 67 okay tondu uyu ti undu urahutia counties no korwo ni undu urahutia counties tuge ni mihaka irariririo ni mbeca ni maundu macio maikagia ta delegation akorwo ko mundu nominated kuma gwitu Laikipia na kari uria muthure delegation icio ci marieri magaikirio ni ucio umuthure uroiga atiriri ati kwa wakiri document yo marasaina kwa wakiri he mawakiri maria
maraki githoma nyamu accusation iria kito marehetwo nĩ mbunge marehetwo nĩ kĩama kana riu nĩ ndiatindire ngiuria ciuria icio no nĩ ũndũ wothe wĩgie watho nĩ ũthiagĩra kũ mawakiri nigetha magabaini tu nĩ makona rĩu acio nĩ ũgũthiĩ watho no niĩ ndigũthiĩ kũrĩa ngũthiĩ mbunge nĩ njũĩ nĩ marĩkĩtie mawakiri nigetha thome mathitanga marĩa deputy president ekĩrĩirwo nĩ marĩkũ makorwo nĩ mathitanga mangĩ nguona mangĩrĩire rĩ na ni ndigũgĩcaini ingĩkĩona matikinyeire kiwango kĩrĩa agĩrĩire rĩ ndigũkĩmenya ũrĩa ngwĩka thengi ũcio nĩ Waciki na nĩ wa kĩama kĩa UDA kuma kũrĩa mwena wa Laikipia West nĩguo mũthĩ ndinakũria ũhoro wa rũgiri ũhoro ũgĩtwaria ma national kũtwaria cima national tũroigire atĩrĩrĩ rũgiri rwakwo kana rwakwo no wega no ndĩrerirwo atĩrĩrĩ kĩama gavana atĩ Joshua Irũngũ ũngĩenda rũgiri rũu rwakwo atĩ no rwakwo tondũ nĩwe ũtindaga thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia koguo no rũgiri nĩ rwa national government ti rwa county government no tondũ nĩ andũ ake tondũ nĩ andũ ake marathĩnio rĩ atĩ angĩenda ndiũĩ kana nĩ mũndũ wanjĩrire ũrauga atĩ gavana ningĩ mheshimiwa Kururia Njoroge Elijah na baji ĩyo nĩ yaneneha mũno kwĩna mũtino National Assembly ĩyo nĩ ya mbunge niĩ ndingĩkĩra no wĩkire nĩngũkũhe rĩu nĩyo rĩkĩra nĩ ũkũhe twarĩkania karibu sana thank you mũno makĩria na ndĩrenda ndĩmũgeithie nĩ andũ a Gatũndũ North constituency no Inoro gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no Inoro rĩu we nĩ wĩkĩrĩte kĩrore gĩakĩ gĩa impeachment ya president ya deputy president nĩ njĩkĩrĩte we nĩ wathomire nĩ ndĩthomete nĩ mawakiri kana we mwene ũgĩthomera niĩ nĩ ndĩthomeire nĩ njũĩ gũthoma na ngakĩona ground na ngekĩra kĩrore kĩrore kĩu nĩ gĩa kuga nĩ gĩa gũtĩmbũ na gũtwara mbunge rĩu tũkĩarĩrĩrie kũu ta twĩre atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria tondũ we ndathomete no rĩu we nĩ ũthomete na ndĩna ningĩ wakiri na wakiri nĩ impartial na ũkorwo akĩrĩ na mwena ũrĩa akĩrĩ no gũtũteithia nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire Kururia ekĩre kĩrore ndathomire ground icio na ndikwenda gũciaria kwa Inoro ũmũthĩ tondũ titĩmbũrĩtwo tondũ no thome kĩndũ hĩndĩ ĩyo gĩcenjio thaa ici rũcinĩ kĩrĩa gĩgatembwo gĩkorwo nĩ tofauti kĩamendwo that is no kuma yatuĩka yekĩrwo thĩinĩ wa mbunge igakorwo irateithĩria mũingĩ gũtirĩ mũndũ kũgũra ithuĩ tũgakorwo twĩ narĩo nginyawe no ngakũhe kopi yarĩo rĩrĩ othe wone thitango icio ci ciothe na no irakiuga irarĩ cigana ndiho ndĩrakwĩra thaa ici ndiũĩ nĩ cigana no niĩ ndonete ithathatũ iria ciarĩ irĩkũ icio tondũ ikĩrĩ public domain ũgĩikia rĩ ndũgũikia tu ta Njoroge Kururia ũgĩikia ta mũmbunge wa Gatũndũ ciarĩ thitango irĩkũ icio ciarĩ ithathatũ no ndakũra tite board ũgũtarĩ tite board itingĩarĩrĩrio icio wekĩrĩire kĩrore twaria ũhoro wacio gũthiĩ atĩrĩrĩ motion ũcio wĩna mover wĩna mũndũ ũroka gũtĩmbũ ũguo thaa ici rĩ nĩ property yake thaa ici tũrĩ nĩ property yake ti property ya mũingĩ na tĩ property ya mbunge immediately aingĩra aneane ũguo ĩhũrwo stamp na ĩtĩmbwo thĩinĩ wa parliament Tuesday rĩu nĩ ya mũingĩ ti yake rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũkahota gũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩu tũngĩaria mbere tũngĩwaria mbere tũgũkorwo tũkĩ preempt motion wa mũndũ ũngĩ na rĩu tũtihetwo rũtha rũu twĩta ambunge no mũndũ ũngĩ othe no agwete maũndũ megie mainie naguo angĩkorwo nĩ makĩarĩtie na mwene motion wĩna mwene so tware atĩrĩrĩ koguo gũgathiĩ atĩa rũciũ Wednesday gũgathiĩ atĩa Thursday gũgathiĩ atĩa njuge impeachment nĩ ndĩmĩmenyerete nĩtũmĩkĩte rĩngĩ kũrĩa DMCA kũrĩa Kiambu County na njuge ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo na andũ nĩ maga na confidence andũ nĩ maga mwĩhoko na mũtongoria maga mwĩhoko na mũtongoria na ũtongoria wake no watho ũhũthagĩrwo watho ũrĩa ugĩte eherio ofici nĩguo wa impeachment na nĩguo koragwo na mũndũ ũrĩa ũkũrehe thĩinĩ wa mbunge nĩwe mũva tau no kaũrehe tutimenyete ũyũ ti mũjadala wa no ti motion ya UDA ĩkaga atĩrĩrĩ gũtĩmbũ ti ũndũ mũnene tondũ no kũrehe no to nginya
utaririe niki warehe exactly riu thaa icio Tuesday hwaini ri twako nginya na move mwene uria warehe atiriri we nawe kururia kai kuma kungania thairi igutikire na mundu uria draftite motion exactly taru no grona ta NGCDF ri yari ya muriuki wa Karwe gwoloka atia kana kuhitha murahitha mundu uyu reke korathi atiriri impeachment ti kindu geitheru ti kindu ati uguthie wiri andu ni nderi to kuma Tuesday nginya Tuesday no engi uririkane mwene motion angiaga guka muthenya ucio taru athie handu kana mumuhithi handu ni ugwati ati gacoka thutha wa mieri itandatu ti theru rikoragwo hau naguo riu kindu kiega ni riri uria winaguo ni okithio twakorwo bunge Tuesday mundu uria winaguo kuma thaa cigana thaa kenda na nuthu thaa inyanya na nuthu thaa ithano na nuthu twaingira twaikara thi ri umwe witu eyukirie auge na speaker akiuge kwina mundu urauga deputy president ni akwenda kurutwo ri ucio niguo akonwo ni andu othe tondu gakoragwo i live koguo riu hindi iyo gutire kwihitha ringi atire kwihitha ona hanini na no gukorwo aunite motion iyo nginya ndaka ya mwisho guthi nayo nginya mwisho so withdraw ni yakwa ithomo so what happens riu ni maikara atebori ni gakoro bunge karumira mitaratara ya bunge as per the standing orders niguo turore andu makeneo ground andu othe bunge yothe na of course no nginya gwiko public participation kumenyithia muingi moke kuria turi kana mukariria kuu public participation ni turaikagwo nginya umuthi nginya mawatho maria mothe mekagwo mukurura county ciothe ikiragwo publication igekirwo bururi mugima uria wathugite gatheti na no mekire na media na taguku mangienda mekira magacoka makauga mundu wina undu ukwenda kuga uhoro-ini uyu ri atume memoranda atumire bunge riu eko itumira committee iria ikiritwo ni speaker thank you we oiga wathi ukore ground kwamba guthoma ground ni kumenya kana ni gwikira kirore kandu gwikira ni kwamba guthii guthoma ground ndu ndikikira kirore uguo atio gatweka merit na demerit nyone kana maundu macio meritwo ri ni makinyanire gikiro kia gutuma njikire ni koguo cira wakwa ngutua in the next 2 hours ni ngukorwo ndathoma so ndakuhurira ukorwo already wena ni ngukorwo thome ndauma handa athi straight bunge nigetha njike na uguo mheshimiwa kururia arauga motion ni utari uratibo ti property ya bunge ni property ya mundu ucio roka kurehe motion koguo tau niko area majority niko area majority wake makenya onake no arehe utiri mundu tangirehe kana wacira na kururia no arehe anybody no atware no tiwe ureheta motion we ni waigua na ndiramenya kiria ni tini na tikururia to ndaigua mukiuga na ndantikururia ni ndungimenya kana ni tondu na kone ni ndingeba kuga umuthi ko inoro kaka mwena guoya akiri undu tu wa bururi mura tigera ke wikaga atiriri ti andu othe mangi motion ucio ti motion wa itheru ndakwira uguo tondu ni mundu ureherio office riu mundu akierio office yo ni bara o ya kawaida yes atirire wakiri icuki wa Dabadori aya wa mbere ni amemba kiama kia UDA na ndaigua makiuga ati guoya no gatuika ati ndeto ici iguthira kiumia giki giothe mitaratara ri we ni njui wakiri mwena uria ungi wa Azimio na hwelo yu wawe mwikarigite wa kiama kianyu ni atonyire thirikari-ini na bunge 40 na kuratuika hi iyo niyo strength irakirwo ya akururia na riu nikio rigo makinya kindu 300 mari kindu warora ta wakiriri kwina ni guterikie ni guta mahinda kana uyu ni undu uguset president ino bururi uyu wa mbere bana ndiritu no ni no njugire ndire bunge na koguo ngeria maundu maya ndeto cia kwithiragira o haria ndithie na kura na koguo undu uria ngenda kuga ni ati hakwa ni ndirona issue iyo igitwarithio kuraihu muno handu ha kwaria ndeto iria ikonie bururi ni guteritie kurateoritie nigetha andu matige ku focus maundu maria me thiini wa bururi na ni maingi na heshimiwa ni mamoi na koguo ni uhoro wiki hato ni ukuona impeachment
andu meciragia ni undu ungi no impeachment ni cira o ta macira maria mangi is a charge o uri ungi tutwaraga criminal thiini wa igoti-ini agaciririo guo na thiini wa cira he standard ire yagio no gukorwo iho Bwana Ndiritu the standard nigetha ucira ucio ugicirwo ona matua maguo witikirike mioyo-ini na hakiri-ini cia andu standard iyo ni atiriri kihoto kuoneka kihoto gwikika ti enough kiria tugaga ni atiriri kihoto gwikika ti enough no nginya kioneke gigikika no nginya na nikio wona magoti ona we ungithi guthikiriria cira waku ona we ungithi guthikiriria cira ni ukuigua ndungigirio ni mundu ona ungithi Supreme Court umuthi wikarire giti hau uthikiririe cira wa mundu ngina ndugukonie nduri mundu ungikuingata tondu cira kuoneka cira to nginya kihoto kuoneka kihoto gigikika ti enough no nginya kioneke gigikika gwikika ti enough no nginya kioneke gigikika andu mone cira ucio ura wathie watwarithio na nginya gaturumo haria wakinyi no ti cira tu wa mbunge riu ri ndirenda kuga atiriri standard ya cira tondu ino ni charge ta riu ndungithi kwanyu kuria charity kanitha Bwana Ndiritu waje ku discuss ati uria gicuke wari bathi na niwe jaji na no ra participate no karuta wira utuike riu wathi kurutira ashiriki ya kanitha wira ndio kanura nyita kugo iyo ni eheretie legitimacy ya urada kuga wiro urathi na mbere kurigana uri urarutirwo ri ni ureheria legitimacy ona tutambite kurora merit urada kuga muthuri uyu ni atwirirwo ona tarathikira Kenya Mbegwira Bwana Ndiritu ni ndirona andu magithi nginya kanitha makaria impeachment ndamba ndakwira ni charge ni cira kana mara support kana mararega ni cira o toria unginyitwo yite nguku kwanyu ungitwarwo igoti-ini ungikora muira akiaria igoti-ini akiaria na kuunja uhoro wa wira waku iyo ni anjiriria kute legitimacy tondu cira wi standard ya no gukinyithio ndenda kuga atiriri Kenya ni tumenyerete kindu gigwitwo drama koni thati ukonaga ni drama irakuwa taru ukona gavana akireho kuma Meru ukona ukona ndeto icio niki ndenda kuga atiriri andu akwo ni marenda gwika impeachment ni kindu kiega muno kiprovidetwo ni article 150 ya constitution ni ya gwikira atongoria discipline ati mutongoria ndangituika rogu aikarira giti ni aricekagwo uri areka no riu yoirwo gusetwo political scores ndio kana no nyuta ndoiga political scores tondu ndirenda gukweheria giti ndeherie ngi murata wakwa ri hau ni ho legitimacy irathukira tondu yagirirwo ni gukorwo ikindu seriously debated ono ngoro igwo gukirwo ati ndirenda kumenyeka no ati no uramirehe they against nginya constitution tondu yugite maundu magikwo Kenya makome transparent makaigagirirwo metha-ini gicicio-ini andu makona uria marekatia tondu kihoto gwikika ti kuiganu no nginya kioneke andu mone uria kihoto kiu kirekatia taka gutindike tukoro hanini kuratuika niguo moiga kwina vote kindu 300 riu mareketie Bwana Ndiritu no irabataranagia nga 117 niki gigituma ciro thi na mbere akorwo mundu already ni mutwire no no kwando igatiriri agikorwo andu warika mbunge ri muingi ni uramata muingi maoni ma muingi ni mareherio no igua ni ngatheti-ini irekirwo na kuoguo andu ringi ni magoka mekire no iyo tio issue ria iho ni atiriri maratwarithia ciro ucio na njira iriku ni wira uria tugaga ni muingi ni uria mundu ahuragirwo barabara ni muingi ati ukaigwo ni igiririo kihoto giake gitinoneka tutiroiga ati deputy dekite mahitia kile tutoiga ni atiriri mahitia mau ekite ri ni atige gukururirio barabara uria andu makururagio barabara magicinagwo itanacoka kurweta njira point of order order ni njega muno maundu maria turarĩrĩria haha ri ino ni TV onagwo ni muingi andu othe na tanie twina muthuri uyu mweshimiwa ri turi ambunge
maundu maria turari namo ni maundu me thiini wa watho na thiini wa mitaratara ithui tutikuhota kwaria siasa ithui tuhota kwaria undu uria wikuo undu wina mutaratara tondu undu uria turafidi muingi naguo ri topic ino iradio ni topic very serious tia itheru tia kwaria roguo riu ne ngwenda nunge hau njuge gutire mundu twirirwo gutire motion utimburitwo gutire mundu udiscussitwo aria masainite matisainite ni undu wa ground signature iria isainitwo titisainitwo musainite taube wasainire ki itisainitwo ni undu wa reke ndarithie ni kiuria kia to ni njona mwiroreri no wende kumenya signature iria isainitwo utanatwara impeachment wambaga kuhoya nita kuhoya rutha rwa gutwara impeachment oguo gusaina ti kuga mundu rasainire ndangiaga gusaina hindi ya guvotera riu ground ground ithomagwo imwe andu magavote o ihetia andu magavote o ihetia wakota macio matandatu mau matandatu ri ugathomagwo rimwe kwa rimwe andu magavote yes kana no iria isainitwo ti cia ground iria isainitwo ni cia gukuhe rutha rwa kuonania atiriri motion waku ni mukinyu wina hinya muiganu wa gutwarwo ri guthie kwariririo thiine wa bunge oguo ti mundu twireirwo na gutire ground ona imwe irehetwo na turaririria haha na ikio ngwenda kwira wakiri hau ni ahitia ni kuga uguo wakeri ni atike kwira muingi na ni ngwenda njira wakiri ti cira tore mukoragwo ti litigation ira mukoragwo nayo kuri igoti-ini uyu ti wa jaji uyu wa bunge uyu ti wa mawakiri uyu ti wa muingi ti githurano kirekwo uyu no ni impeachment na katiba ni very clear ikagirwo thiini wa National Assembly na igekirwo thiini wa Senate na ikarikirio hau na kindu kiria kingitwarwo igoti-ini ti igoti ringithi guturugamia kana kurugamia parliament igoti no tutwarire kuga mutaratara ni urahuthikire kana ndunahuthika na hakwa ndiaria ndirari na legitimacy ya kuga uu nie ni njikite impeachment the chief whip wa Kiambu County ni mundu wa mbere gutindika impeachment Kenya ino na igathi na mbere ndira tweka impeachment ya Kiambu rogamol hau ndona ndugunaga ukihea ndirahea ni undu wa riri ati uyu ti cira tore wakiri mathiaga igoti-ini ndirahea ni undu wa riri wakiri ni haha ni agirirwo kumenya uyu no watho wi katiba-ini katiba yugite na standing order cia National Assembly ikauga no nginya signature minimum 1/3 ya bunge igana ria 17 motion utari uratimbo ciambiricie utari na signature icio nigetha mundu ndagakira getanie ngeciria no ndute president ngathie mbunge ngatwara motion wa kumuruta no nginya heo hinya ni ajumbe minimum igana ria 17 ya kuonania undu ucio ndirauga ira murikitie gukinya kinya magana matatu already ni kinyete magana matatu make no minimum ne 117 watho ugite 117 ngikoro 116 motion ucio ndungitibwo speaker ndangikiti kinya ria mbere ikinya ria mbere ni 117 koguo go tureka ri ti gutwira mundu uria ura impeach kana ki ni watho uria ugite na katiba-ini na standing orders 65 standing orders ya National Assembly number 65 ni taririo wega article ya 150 ya constitution ya Kenya ni yugite ora kwagirio koguo ino ni procedure ya mbere na ire twikite ri ti undu gutiri undu ungiko uguo ni gwatho ugite bothi katiba so wakita riu hau riu rucio ni ure teketu akiri koguo rucio riu mwetereire ikinya mbere kurari gwikira kirore watho mathitango ri ha riu rucio mweterere kana kiria murekireire kirore kana nikio gikiri onda paper ya rucio ri akorogoka rucio ri igakorwo yugite motion ucio wiho mundu uri ora move motion ucio mujumbe uri ora move ri oke au move bunge ambe heane nyamu itago notice of motion ati ni akurehe motion uyo acoke ni uthiaga thuko sitting ithatu ciirika oke riu discuss ni ambunge tucoke riu twarikia discussion ri mover ari prairi twige etio voting riu ni ho tukavote koguo eno gutire mundu twiriye cia ni procedure ira tore ona wakiri mathiaga magafairo teketugete wathie wathoma ri wona ni kwega ni gwikira kirore kana orege gwikira kirore kana njira ndona ti mwega njage gwikira rucio ri kungioka kuone grounds iria irarehwo ciina kihoto ri ni ugaikia kura ya kwagira mwihoko kana ya gwitikira sindio ingigathoma nyone accusation iria accusato nacio ni cino rito wa gutuma impeach ri
tutigage vote na ninga vote ona tauwe no chaine no ri wetereire kirucio no ndiracainagira Gachagua nie ndiracainagira uri urenda kurehe akinyie namba cia kurehe motion no oka ati no ni umwe ucio urarehe signature ni umwe uria woete signature ni ndimui no ndukwenda kumugweta na gutibu ni indo igire tofauti no ngutume uthio kinjinagira no uhithie no nginya gold member of parliament wero signature no nginya ko member of parliament we niki ndakoro kuno ndo warire kenani njari hanini kururio na point of order ndeke njugi atiriri uyu ni cira na macira ni mithemba mingi thiini wa bururi kwi macira ma wira kwi macira ma uyu ni cira wa mutongoria kana mundu uthuritwo ni andu uhetwo gite ni andu kia muingi njira ya kumweheria taru we mundu mwandike andika atwaraga kwa HR uyu nake uthuritwo atwara ena njira ya gutwara kumutwara ya impeachment na impeachment ni gwenda ku insist ni cira is a charge no thiurore thiini wa dictionary is a charge uchajitwo ati ni wikite ABCD ni wiyite ni uraganite no wi thiini wa giti tikuo horendwo wohwo ni urenda weherio giti so is it an oversight to kuna ndumaruga atiriri akururia ri wira wa bunge umwe wao ni wa oversight no ni undu mageka wi wa oversight umwe ni oversight ni mageka impeachment oversight ni njega muno makiria impeachment ni oversight no thina uria munene muno makiria bwana Nderitu ni uhinga wa andu aitu to tari no kuigwa gukiro ti mutwire nie ndi muonu mundu gwitwo Wetangula speaker of the National Assembly uria munene wao akiuga no akiri wa kiama kiao mundu agiro no ko neutral speaker ona ragi gukoro ena kiama agikora neutral wa kiama giki agikoro bwana Nderitu ndirakuoya gutuma igoti-ini na ni njirite jaji ni ukohwo ri ucio ni cira uriku haya utatwira atiriri wakiri urore na maitho magukuri moiga ni makinyia thire cio ya mbere 117 is thairi ni njega muno igikinya thire cio ndio ni njega muno no motivation behind it niki kiho niki kira drive uhoro ucio ni ndeto ici cia kuiyai kana ni ndeto ingi ni maundu mangi marakuithanio tau ni kuona tuonete kuri no ndu retwa wa ndani riu ni wambite kuhua bwana Nderitu andu ni akuru tariu ithuĩ hindi ya Kenyatta twakiri okuo wonaga gukirwo nigetha muteithio ritie mweherithio muteithio thaha wa maundu maria ringi murenda gukinyira ukona murareherwo undu ungi kwahota gukwo kuri undu ucio but the deal point is impeachment ni njega niguo tutikore njira ri makinya moiga ati 117 signatures then kugia na mover then mutaratara wa bunge uthie na mbere hau wina thina no horo riu eheria motivation impeachment ni supportaga impeachment muno makiria no impeachment ina maumirira maramenyeka mbere taru hatire bata wa guthi goti impeachment ndege kwa na maraumirira mbere tondu kura tinji no wakiri kura wakiri tondu no menda kumenya atiriri ni mitaratara ya bunge tweheretie ici ciothe tuciute ni ndiro tondu speaker aingira Wetangula aingira bunge akoya speaker ona kwali speaker na gukuja wina thina na mitaratara iria ya bunge igukikin kuma riu ha thairi cireketie gwikirwo mitaratara ndina thina na bwana Nderitu no thina uria munene ni atiriri njugire ni ndire bunge no maoni makwa maria ndirona ndi guku njari na no mwanji kwarona ri arona tari iria itagwo haro iria ihuragwo mundu ya muingi mob justice yukona taru mob justice don't expect mundu atuike ne kugia na kihoto hau tondu ona ndarahe kahinda gwika atia gakwiyaririria ni kuhurwa kahurwo kuma mweno impeachment ni njega muno ona kwanja gutire mundu utagio ni gwikwo impeachment ginya MPs kuma MCA kwa batongo nigera bakoragwo me accountable he muingi no impeachment yo ndigakoragwo ni drama kana koni that ya guseto political scores ni ati twahitania na kururia dawa ya mbere ni katiba gathigetha impeachment getha signature gekatia tondu wa mbere bwana Nderitu Kenya bejuge ugi impeach rĩngĩ mũtongoria ni undu wa theft
Tauta Sonko na impishiro. No nginya wethe authority ya kuma andu aria metikirĩtio gwĩka investigation ya crime. Tondu ta mujumbe ndegwĩka atia kuguru no ĩngĩkorwo very strong angĩkorwo rĩngĩ hena support ya DCI na nĩ ũkuona tugakiona rũciũ impeachment iria nyingĩ irekĩka nginya cia governor rĩ tondu MCAs marehaga matare no kuga maroiga nĩ wĩiyĩte. Okay. No wathi mabuku-inĩ hatirĩ na rĩngĩ report ya auditor general. Aborugamĩrwo hau. He kaũndũ ndĩrenda twĩre athikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera. Mawatho katiba hinya ũrĩa tũhete ta National Assembly. Article 95. The role of the National Assembly. Gacunjĩ ga gatano karauga wega very clearly na nĩko ndĩrenda tũthome gacunjĩ ga gatano. Karauga the National Assembly reviews the conduct of office of the President and the Deputy President and other state officers and initiates the process of removing them from office. Waigua rero ucio nĩ hinya mũhetwo hinya bunge amangu mawĩra marĩa tũrutaga ũmwe nĩ wa kũrora kana president kana deputy wake kana state officer ma minister na ciangĩ nĩ mararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Tũra mwĩkire ũhoro wa Linturi ũrĩa wekire wa reke ndĩkie ta rĩu nĩkĩo right now mũjumbe ũcio ũrarehe motion ũyũ rĩ nĩ wĩra wa ũrĩa ahetwo nĩ katiba. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa athurĩirwo. Na rĩu rĩ tũtirĩ mũndũ tũtuĩrĩire iagoka mbe atũtarĩrie ikare harĩa kĩng'ang'a-inĩ a move motion wake atwĩre deputy ekĩte ũguo no nginya second motion wothe ũngĩaga second motion wakua. Arĩkia rĩ nĩ ithuĩ tondũ tũrĩ andũ tũthurĩtwo nĩ andũ na ithuĩ tũ represented to consider maũndũ macio uga kana nĩ mama gugu at this stage gutiri mundu tuireiro ni mujumbe ura exercise katiba yake no cio ni wira uria aheto ni katiba. Wauga rĩrĩ ti rita rĩaku rĩa mbere Linturi ararĩ kuo warĩ nginya thĩinĩ wa county. Mũkenya abatie kũmenya atĩ arĩkia gũthura mũndũ mĩaka 5 rĩ no eherio wabici. Thank you muno. Nguga atĩ mũkenya nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ arĩkia gũthura mũndũ arĩkia gũthura governor na deputy na arĩkia gũthura president na deputy wake mũndũ ũcio no eherio ofici hĩndĩ o yothe mũthenya o wothe nĩ andũ arĩa we mwenyewe athurĩte. He kĩũria kĩroria kĩratinda gĩkĩũrio nĩ andũ kĩa mũingĩ na mbunge ũrĩa manyitanĩte ũhoro-inĩ ũyũ. Katiba ya Kenya yugĩte wĩra wa mũmbunge nĩ kĩndũ gĩtagwo representation. Ambunge marepresentaga andũ arĩa mamathurĩte. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mararepresent mũingĩ na nĩkĩo mathiaga gũikia kura cia kũruta mũndũ kana gwĩkĩra on behalf ya mũingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ he kiugo ngwenda kuga hĩndĩ ĩrĩa speaker kana mũteti o wothe aria nja wa mbunge ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũtarwo atĩ he ũndũ ugĩtwo. Ũcio ti ũndũ ona ingĩtinda ngĩarĩria haha ndiraria ũndũ ti ũndũ mũnene kũu ti gũvote. No twaingĩra thĩinĩ wa mbunge wa mbere mbunge ĩkoragwo ĩ public ĩkoragwo ĩ online na nĩ gũkoragwo na andũ nginya raia kũrĩa gallery. Ciugo iria ikario thĩinĩ wa mbunge hĩndĩ ya motion ũhetwo rũtha as per standing orders icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũconsider. No ngiuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ twaria ũhoro ũcio mũno signature iria icainĩtwo thaa ici bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ nĩ icainĩtwo nĩ cia kũhe rũtha mũndũ ũrĩa ũratwara thitango atware ti cia kũruta mũndũ. Cia kũruta mũndũ agetagwo rĩtwa akerwo uge yes kana no ũrĩa twĩkaga finance bill na ĩgakorwo mbere ya andũ na nĩ gũkorwo na thikũ 7 rĩu yambĩrĩria rũciũ kwĩna thikũ 7 koguo nginya ona nginya weekend rĩu ũgĩtwĩta haha Wednesday kana Friday kana Monday rĩu twakorwo tũkĩarĩrĩria thitango gwa thitango kana ingĩkamwĩta Wednesday kana mwetwo nĩ Kamau akang'ethe rũciũ hwaĩ-inĩ rĩ mũgakorwo mũkĩarĩrĩria thitango gwa thitango rĩu hĩndĩ ĩyo igakorwo ciĩho. Ta njĩra atĩrĩrĩ kwarĩka kwa mũhiano ũrĩa gũgathiĩ rĩ let's assume impeachment nĩ yahĩtũka kana nĩ yagwa what next? Ta rĩu ta ithuĩ tũcainĩte ta nĩ ndakwa nĩ njainĩte
thutha wa kwarĩrĩria motion ĩyo nĩ motion ya kwarĩrĩria discusswo wega niĩ tani ingĩkaigua thitango iria ciekirwo ti njega na ti nginyu ngavoti no nĩ ngarora nyone kana nĩ thitango njiganu na ndakiona nĩ njiganu rĩ ngavoti yes yauma parliament igathiĩ senate no nao procedure no yo na no nginya hĩtũke na 2/3 na no nginya ona kwĩhĩtũke na 2/3 so 2/3 ĩrĩa ndona mũkinyĩtie ĩno wauga nĩ 117 117 cia gũtĩmbũ cia gũtĩmbũ kũu no gũtĩmbũ kũhĩtũkia rĩ nĩ 2/3 2/3 nĩ kĩ 2/3 nĩ members magana merĩ make ma 33 iria rĩu mũroiga mwena magana matatũ hicio tija-inĩ ona ĩmwe tũrakinya ĩyo tija-inĩ ona ona ĩmwe tũtigacaina nĩ mũbatiĩ gũcaina rĩngĩ aca ti gũcaina nĩ kuga na kanua rĩu ici nĩ gũtarwo mũcuke mĩtĩ ũgetwo rĩtwo kauga kana nĩ ũgetagwo kũrũria ũkauga yes or no na Kenya ĩroreire koguo haha ti ũndũ ũrekwo na ungumania aca gũtirĩ handũ hena ungumania signature ndakwa ti cia kũruta mũndũ nĩ procedure ya gũtũma ũrĩa ũrarehe thitango rĩ agĩe na hinya wa kũrehe tondũ itingĩarĩrĩrio nja wa mbunge nĩ cia gũkinyia rĩrĩ 2/3 cia gũkinya icio 2/33 mwagweta so cira no wathira cira ũcio gathirĩra hau ĩngĩkahĩtũka ciahĩtũka ĩgathiĩ senate senate nao meke ũguo marĩrĩrie ground na marĩrĩrie ground maikie kura onao makorwo na 2/3 rĩu rĩ rĩu harĩa nĩ mekũbatara thaĩri cia gũtĩmbũ acacio matirĩ ũyũ nĩ wĩra ũcio nĩ wĩra wa gũtindĩka kuma National Assembly wathi kũrĩkĩrĩrio Senate na wakinya hau rĩ ũririkane ithuĩ tũ represent our constituency na senators ma represent our counties ũguo Kenyans nĩ magakorwo me represented thĩinĩ wa nyũmba ciothe cicierĩ na maũndũ mamwe magakorwo makĩarĩrĩrio mbere wa andũ ĩngĩgaikio nĩ 2/3 Senate ĩkĩrie ĩhetũke speaker auge motion nĩ wahĩtũka mũthenya ũcio nĩguo hau thaa icio nĩguo deputy president agatiga gũtuĩka deputy president ngagĩthiĩ igoti-inĩ igoti-inĩ nĩ gũthiĩ wenda gũthiĩ gũtirĩ mũndũ tathiaga igoti-inĩ wenda gũthiĩ ũrenda kuga ndangĩcokio nĩ igoti igoti rĩtingĩgũcokia kĩrĩa ũngiuga no ugire procedure rĩgĩcokagia magavana reke njuge hau kawĩra ndarĩ wabici tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ gwĩka igoti-inĩ nĩ kwaria ũhoro wa procedure peke yake hĩndĩ ĩyo Karen kana rĩu ti deputy president hĩndĩ ĩyo waragia wĩnja Kaya Sonko macira meko na Waitito magĩciraga impeachment meja nginya mũthĩ macira wĩnja utiganu wa Kawĩra Mwangaza tondũ arĩ wabici na rĩu na Sonko nĩkĩ nĩ rĩrĩ procedure MCA mahũthagĩra rĩ kũrĩa tarĩu ĩyo ya Kawĩra Mwangaza rĩ ĩonagwo na mahĩtia maingĩ ũguo watwarwo igoti-inĩ jaji akona haha mũtiĩkire mũndũ kĩhoto ndũngĩruta mũndũ hatarĩ kĩhoto no ũrũgĩte ga procedure ona kamwe no nginya ũrũmĩrĩre ciothe na watho ũhũthĩke ũrĩa wagĩrĩire na numbers ikinye o ũrĩa ciagĩrĩire no gũthiĩ igoti-inĩ nĩho ndĩrenda gũkwĩra ti gũthiĩ kũrũgamia igoti rĩtingĩrũgamia mbunge gwĩka ũrĩa rĩreka nĩ meke marĩkie gwethwo kana nĩ gwarũmĩrĩrwo mũtaratara ũhoro wa gũthiĩ igoti-inĩ no nginya athiĩ igoti-inĩ angĩgathiĩ erwo mũtiatũmĩrire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire rĩ kũhathiĩ atĩa twagũcokera twagũthondeka hau twekire hĩndĩ ĩyo nĩ egũkũra rĩo deputy president egũkũra deputy president angĩhĩtĩrio thĩinĩ wa mũtaratara ũcio igoti riuge ndũnahũthĩka wega rĩ egũkũra rĩo deputy president angĩthiĩ no njiguithia wega ũiga senate yarĩkia kũhĩtũkia rĩ uga mũthenya ũcio ndagakorwo deputy president yes rĩu no athire igoti-inĩ igoti riuge haha rĩ hĩndĩ ĩyo no deputy president tau ngwĩre ĩngĩrĩkio ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ tũrĩrĩ ũmũthĩ nĩ Monday hwaĩ-inĩ rĩ kĩgazetwo nĩ vacant hwaĩ-inĩ ũguo ũgĩthiĩ igoti-inĩ ũgakorwo wĩ raia andũ nĩ UDA ukena legal mind yabendekanie na andũ aya UDA haya mwena candidate in mind wako deputy president tutanakinya hau akiuria kiura njuria kururia ri aigua na finality ningwenda gucorrect hau kururia uga the way I understand it deputy president angiona yathie yage 2/3 senate ri no athie igoti-inĩ aheo orders nĩ igoti judgment ĩrerekĩtwo ĩputwo aside agĩetha kĩhoto gĩake nĩguo
niguo ni my understanding no gogo riu koguo ri koguo tikuga ati yathirika kwa senate ati ni atuika of course ke watho ni atuika impeach no angithi asike address igoti-ini ri mundu ni athiaga na certificate of agency akero stay iyo ni aputo aside ginya ambe athikiririo na niguo Kawira Mwangasa ekite arikia high court Kawira already ni impeached no igetwo ni igoti court of appeal atwarire high court ngiuga bunge senate ile na county assembly ya Meru ciekire uria kwagiriire Kawira age kuiganira no athie court of appeal angitekania naguo age kuiganira na guthie nginya supreme koguo no ambaye time kwa muda agetha uma no na danger iho supreme court igikauga ni gwekire uria kwagiriire ukimenya na tuka impeached maisha make ndakaruga magiti taru niwe Waititu kana Sonko matikaruga magiti maisha mao matikara point ogiti koguo kwina andu marauga atiriri wakiri o kiaragia hau ati deputy president hito ndahota gukorwo na kioneki gia kwenda gutuika president kana gutuika o mundu wothe state officer ni ground iri kwa ngiroro ne andu aya handu ha guconoka kana nduike impeached ito kwa tuika ugituika impeached ona ucokio ni igoti tita ungiruga magiti kiu ringi kia muingi are there grounds agirora one reke njitikire kuhotwo I resign nigo hihi matuko mangi ngarugama na ngiresign ri no kwa ri legitimate kurugama hindi ingi bwana Ndiritu mbere ya nginya njukite hau reke njuge undu uria munene igoti rikaga ni kurora process iria kindu gigwitwo bunge marumirire herere ndero tu ati nigu tondu woneka warutia nditire nigu ati ndigakurugamie ri ndero to tuikirio ro hanini tugicokera kaita tari hara twina mheshimiwa Njoroge Elijah Njoroge kuroria arauga ati gwikira thairia ati kau ni kuo kuroria ngete na mheshimiwa Wachira wa Karani no mubuka kuria Laikipia West region wa Kurega Tondu North na nikitu na wakiri igicutu wa refadi tukwamba gwikiria tugicokeria kahinda gatari hara thiini wa ikereka ritu ria mwico tukithie na mbere na kura state of the nation man mo maundu maria magekikite thiini wa bũrũri tukwaria niguo nawe mukenya ukorwo ukimenya ni atia kurathie na mbere. Tugicokereria kahinda tari haraya na kuratuika Elijah kuroria ni ena kanyamu aretia ni ukorwo keo kahinda tari haraya uno muciĩ wotugi no tana ukoroke wakiritwa korwo tuoka na koragwo muthuri ndarutagwo iguru ta njira atiriri kiwatho forget about political persuasion kana kiwatho ri ndeto ici ri ni go set president ndigwiciria ni ko impeach to mundu kuma the new constitution ndeto ici cia kurorio racigua ni twendetwo kwina impeachment iroka tugicoka tukigwa nganike ni yehera ino yathie thuru whether kana ne guthie thuru kana ni kugwari ni set president ni go set president tondu gukorwo deputy president wa mbere gukeherio thiini wa bururi wa Kenya no bwana Ndiritu reke tuge is not the end ati bunge arikia gutua na mu impeach uhoro ucio ni ucoka gatwaro igoti-ini na kuu nikuo andu aria marenda kihoto mahonagira tondu kuu gukiragwo gugecirio inligamize kihoto gikarorwo kuna taru ni kuigwa gukirwo ati kiria deputy president arorio ati andu ingi mareciria hihi itiragwetwo no igoti-ini ni igwetagwo utagwetete gutiri hindi ugiti taru ni kurerwo ati urumwe wa bururi ni arathukia urumwe wa bururi ndukana iyo ni charge imwe iria ithini wa charge no amarauga itirareho cohesion iyo irerwo ri cohesion iyo irerwo ri ni kindu unginyita uguo bwana Ndiritu uge wigirire metha-ini giatwarwo thiini wa igoti ri ni gikarorwo muno makiria professionally wakitateithia kunyita atiriri bunge ciari ni ciauta wira wacio na ni ciarika wauga ucio tiguo mwisho haya tondu whether kana igoti ni gathika ihoto Kenya ni gathike ati woima haha uguthi hana ndu twarikinya senate twarikinya atiriri guku ri nwegwe yagwa uhoro cio no wathira yagwa guku ri
nä egå thi goti-inä na ndegå tä mä ra hau tondå impeachment o toguo mheshimiwa wa bũrũri aroiga å raria å horo wa maica ma må ndå atä ndakarå gama handå koguo ti kaå ndå kagä rä irwo nä kuona itherå å guo å raigua gagäikanä rio atä å kaiguaga atä nä kwerwo å ta rä u no njå rie nginya heshimiwa aitå ndaigua må ndå akiuga atä kå rerwo atä Wetangula ararä ria nja ya mbunge tondå nginya ngathä ti o må thä nä yandä kä te Wetangula oigä te no ekå mweheria nä kana anyita Shorei ararä ho nacio deputy speaker na speaker koguo hatirä må ndå å ngä å ngä ikarä ra gä tä å rä a kwä ragwo temporary deputy speaker koguo ä yo nä kä ndå nä ta nguci nduge nä kana å ranyita rä u kä rä ingä å ria mbunge o å guo maradiscipline maroiga må ndå å gwä two deputy president nä aragwa kä gerio na nä kä o ekå impeachwo mambe mbere ya må må impeachä te mambe mathi ma impeach andå acio erä nä å ndå wa kå rehe ndeto cia mbunge thä inä wa kä thä inä wa nja wakiri tareke tå tuä ke rä u oiga å rä a wambä rä irie å horo å cio ambe atige ambä rä rie kå nganä ria bwana ndä ri tå kwenya ciätagwo preliminaries å gä thi rå gendo hetå nyamå å koraga kå gatagatä-inä na nä getha å rä kie rå gendo rwaku wega rä na rwä tä kä rä ke nä wakinya rä weherie tå mä hä nga tå tå rakora ta rä u kamå hä nga kamwe nä kau gacorei oigire kwao no akamweheria na ndå ngä njä ra atä aragia atä gwä curei må mbunge na gwä curei deputy speaker å cio nä Wetangula nä aroiga nä ekå mweheria tå ragä tinda tå gä thi gå cira kä ndathi ahä tå kie o mbere gå tekä te atä gå takä rä kå racirwo rä u nä ndona kuga atä itherå rä u rä kä atä maå ndå mau nä mo igoti rä karora koguo andå matige kuga atä må ico å horo gakorwo wä mbunge wona mbunge yarä kia kå hä tå kia for sure bet deputy president nä agathi igoti-inä na kä ndå kä a mbere igoti gå kå he nä kä ndå gä tagwo certificate of agency watwara rå cinä mathaa matatå nä itue tondå kå rä å ndå å ngä hä tana gatagatä-inä karä kå anengerwo rä u nä gathiä rå gamio na yarå gamio rä nä gå gagä cirwo mbunge nä gagä thi gå kä ruta kä gå karorwo documents icio thoguo national coalition nä igoti kä rä a rä roraga nä rå honge rå rä kå rå hetwo wä ra å cio wa gå tigä rä ra nä kwagä na cohesion thä inä wa bå rå ri rwä ho rå rä hagwo thä inä wa document ici ciatwarirwo thä inä wa mbunge rä nä å horo å cio nä wa considerwo ndä å kana nä å ranyita akorwo nä process of crime rä å horo å cio nä må hä tå ki nä tondå å ngä kiuga nä njiä te na rå honge ndå na authority ä yo rä u koguo twoiga atä procedure ä rä a ä ho procedure ä rä a ä ho bwana ndä kä rä a kä thä na må no makä ria ona ti gå korwo mawatho makorwo me maita merä gwä substantive å rä a wä kä te na he procedure ya gå korwo ä rå magä rä rwo å rä a må nene nä atä rä rä procedure ä no ä rerwo rä nä ä rarå mä rä rwo ta rä u for sure igoti-inä gwathio nä njå ä kapage kau ka Daily Nation na gacorei ka clip nä gakabica prominently thä inä wa igoti gakuga atä rä ndatuä rä irwo cira na ndiahetwo kä tondå ndå ngiuga speaker wa mbunge nä må ndå oro å guo wa kawaida atä nä ngwenda gå kå hoya rä rä wakiria theria hau harä rä ngwä rire inoro nä rä å heagia andå aingä må no nginya andå arä a mangä enda kå igua å horo å yå å horo wa impeachment ya må ndå rä ya governor ya president na ya deputy nyambe njeheria county ya president na ya deputy final yayo rĩ nĩ senate that is according to the law igoti-inĩ rĩ gũthiaga kũrorwo kana procedure nĩ ĩratũmĩkire nigetha mũthomi ũgĩkorwo ndageciria atĩ wauma senate gwĩ kũndũ kũngĩ gũthiagwo gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũthiagwo igoti-inĩ ũthiaga kũrora kana nyũmba icio cierĩ nĩ irahũthĩrire watho wa Kenya ũrĩa wagĩrĩire no process ĩrathirĩra senate itanacoka kũrĩ wakiri ta njĩra atĩrĩrĩ twanga kwĩna ciũria nyingĩ mũno andũ maroria process ya gũthura another substantive deputy president nĩ provided thĩinĩ wa kĩama kĩanyu kana gatiba yugĩte atĩa thank you tondũ rĩrĩ mũkiuga nĩ mũrenda kũmweheria rĩ ĩtha kana kũhonoka kana kwehera rĩ nĩ tũrona magathĩti makĩandĩka andũ no ndinakuona ta wandĩkĩtwo hau we
matirahe gitio kiria kiagirire mai ukoma kinjikira hau no ngiugia atiri tajate kia mari ni ndoni kia mana kio mukiuga ati ona ningi no mweharirie kumweheria kai maundu maya makire maingi ati ni raithike hau ati na thina ni ngucokeria ukahora njugi atiriri wa mbere ni ndire wa kiama ne ndaririkania ni no ni independent Mount Kenya yothe ni ndire wa kiama yothe thini wa bũrũri wa Kenya no njugi atiriri ti kiama kirarehe deputy president na twire andu ati deputy president ti president wa raia ti deputy president wa raia na ti deputy president wa abunge ni deputy president wa president oguo eheria president niwe ukwa appoint mundu o wothe uria ngienda o wothe uria ngienda okay no nginya tuingirie siasa hau nacio turacingirio ni murauga tukauga no nginya no nginya mundu kwari wa kirema riu niho na ithuĩ tũrĩ akĩrĩma mũrakiugire ningĩ mũtienda kwaria cia kĩrĩma to kurerwo musiguze murima niguo ratuma impeachment yoke mũngĩwakĩtia mũndũ ũngĩ wa kĩrĩma nĩkĩ nake president angiuga aca ngurehe Joho kwa mũhiano musiguze murima ni andu amwe na wa Rigathi marauga iyo ni terminology yao na murima maratuo ni Rigathi uretwo murima in quotes directly ni independent ndi wa kiama ndi kiama ingĩ no unyitaga mbaru Kenya Kwanza ndinyita mbaru Kenya Kwanza ni unyitaga mbaru president nyita president tondu president ni wa nginya Azimio na andu aria angĩ othe no deputy akiri wa UDA nawe uri independent tiho ni hati andu turoka no na deputy ona tutiaragia no riu gwenda kuga atiriri ukirite mine ria kumweheria ndirite mine ria kumweheria ugikirite kirore kinge ne riu wacoka thutha tauga signature iria ciwetwo ti cia kuruta mundu ni cia gutwara motion bunge uhoro wa guvote kana rathi kana ndarathi ugavotwo na kanua ti signature ni ukavote yes we itaita process itagithiite na mbere Kenya mwete kugukurania process cia UDA ri tugatwika consulted to wenduri wa UDA aikono ni makamu replace na mundu wa UDA ri to nginya korore involved uhoro wa gite kia deputy president ri tariu ne wega twari uhoro uria wi wama tutie maundu riu nginya makirima twari uhoro ri wa Kenya thirikari iria ikuo ni broad based ni kuga riu ni bururi mugima ina Mount Kenya na ina Rift Valley na ina Azimio simply na sigo huthuri official opposition ri ona one manyitarite na ki na thirikari riu tuge atiriri gite kiu ni tondu ni gite kinene ri no nginya kiariririo gi siasa tiki watho kiariririo gi siasa o uria akioyo oetwo gi siasa of course no nginya gioke Mount Kenya region tondu riu gite ne gitu mundu ni otari witu mundu no tucenjie no atongira to twina andu aingi nginya nderi twa ihura no atuike deputy president no ithuĩ kiria tutangĩiguithania na William Ruto tutikwiguithania ni angĩciria no eherie deputy president Mount Kenya region no ko ni uhoro wa gucenjia Mount Kenya region ni ke Mount Kenya region ni county 10 ici cia Ngema ketuge ni Ngema ni ithuĩ tukona kura iria nyingi na nitwamuhete nyingi muruta kuria Kilifi angiruta nja wa county 10 ri au tutire hamwe akone mugema no akorwe mugema were uria ni wa independent wewe wa UDA ni mureketie uconsult na PG ate tutithiete PG murehe maretwa ukimaretwa marandikitwo ngathiti-ini no amonire mana ndageragia gwetha wacira ukara ni ndiramwaga ndirariho no acio ni akirora irandiko cia impeachment mundu wa ngathiti ri wa ihura ri tutingimugiria kwandika uria kwenda ona ngigo muthi kwandika rucio wa ihura ni ukaheo ithu tutingimugiria tondu ucio ni wira wake umane atirire oguo muhecimu wa kurudia arauga ithuĩ nĩ tũiguithanirie atĩ kũngĩgatuĩka changes ici nĩ ciama na deputy president aume deputy president ũrĩa tũgacokerio nĩ president akauma thĩinĩ wa Ngema twanyitana tondũ gĩtĩ gĩkĩ rĩ even now ite ici rĩ ingĩheanwo nĩ kũiguithanirio twambĩte tũgaikara so nĩ mũiguithanirie tondu aikorwo ni muiguithanirie kweheria Rigathi either ahonoke kana ke tutiguithanirie kwa tondu kumuruta guku depend na hinya uria move motion yukurehe onanie kana ni kwagirire kana gutiagirire no ndirauga in case no akorwa tuge ni arutwo angirutwo gite no nginya gicoke ni muheanite maretwa tungigea ati atakiri muru utakiri na vacancy atirere kai muti utegute mundu gerekagwo ithano mundu akiaga ati aringaga ndarasa kinya utari urakinya ndungiringa ndarasa wa ihura riu koguo kiu twambe twitikania atiri giti giki ni kia Mount Kenya na Mount Kenya tutiramini njongorafi Mount Kenya ni mugema hari ari tariu weri ithuĩ rĩrĩ ni mwari Nyahururu
na mukiuga Kindiki atuike coordinator tondu ati maundu manyu matirahinya wega makinyio kwa Legathi na ministry yake ni ya internal na gwatuika ati ucio niwe murenda kuratuika oinyu nowe murenda icio ni icio ni ndeto cia magatheti bwana Waihura ithuothe turi akirima ithuothe turi akirima no riri uma ni atiriri umoria wiho ni atiriri ati ithuĩ giti giki ni kia Mount Kenya na Mount Kenya ti Jongorafi Mount Kenya ni mugema haria ari giti giki ni giage taru angirutwo riri na Naroko Mugikuyu akiri sawa akiri sawa utakiri mahiti murauga mumiru ni Mugikuyu ni gema giki ni giti kia gema Embu ni mugema bwana ndiri tureke de makoso kidogo juge siasa ya Kenya ni regional na Kirima ni one of the regions na gitumi kia deputy president athurwo ni tondu mari na interest cia kura cia Kirima no uria marema ni kuga ni atiriri ni mahengecirwo o kiambiriria ati matiebangite guthie thabari na nikio urona kwina confusion ya muthemba uriku ya kwina confusion ya muthemba ucio thĩinĩ wa mutongoreria wa Kirima to ni ukuona ta riu andu ni maroiga maheo mutongoria wa Kirima ukarigwo atiriri araheo utiganu wake no yungi ni uriku ni tondu riria maingirire thĩinĩ wa UDA na makiingira thirikari maingirire matebangite na nikio riu urona ona deputy ni arahota gutegwo tondu thĩinĩ wa bunge ndangita kindu gitagwo parliamentary group tondu ndari na kiama giake mundu gwitwo Wetangula nikio urona ena mugambo wa muthemba ucio no riu ri egukirwo rikiregara ruoro andu acio reke tuge gite to nginya giuke Kirima my own view tondu equation ni cenjetie na ni tuigite hao kiambiriria Kirima kiria giatuma gite kiheanwo kuu ri ni tondu kura ni cia bataranagia muthenya uriku muthenya ucio umuthi uyu ri kura icio mutongoria no athane atari nacio na nikio rona riu ni realignment ireka atia wenda kuga no arutwo mwena wanyu wa Azimio ni kurutu ona Azimio ndakwire ni bathi na Kenya Kwanza ni bathi cia ihinda riu ni ciathirire no arutwo region ingi urenda kuga akururia mangikaigua ati president meciria make matire Kirima matikamake tauni ni njiguite ati ni njiguite ona gukirwo atiriri the next deputy agakorwo mutumia na hindi o kurerwo uguo ri mekuria kwa Wanga ikuria Githumo no oreka atia no oraheo ngoga hindi yo riu koguo ndugeciria ati hari undu munene ungikika ati gitigito gicoke Kirima andu ni mebange na maikare ta region ya Kirima na Kirima ni county icio raigwa ithano tia kwirwo ati mundu ekuna is the region atiriri kururia muroiga atiriri bia mini mamwate mundu akorare mugema akorwo wa Kirima mukumurora against Legathi wa Gachagua ni maundu mariko hihi murakimucuka unake akorwo arike angimakoria atiriri wa ukorwo tu muguki kaundu karia gakigererio Legathi ona uri uguka agutura na maida itondu ni kwambiririo na ni manu arutwo no gitara wira uria muthuri ucio arutire na turagaragia uhoro wa 47.4% tukugite atiriri tutegukiongerera tutegwikira nyama nyingi ri uhoro wi dry ni atiriri deputy president ni munini wa president is a principal assistant wa president twambiririe riu hau gutire kundu angitwarwo me hamwe na president tondu ngirutira mundu wake o uguo mahitia maria aikorwo agirwo ni gukorwo ekite maingi iriu maingi ni makuhitiria na bemwe munene wake tondu we ni deputy wa president tayuithania hau undu wa keri munene wa kiama kia UDA to ni muno ki Mount Kenya region ri ni president na Rigathi niwe deputy wake riu ri gucia ni toragirie kunjuria atiriri hau he guthia atia dawa ni imwetu Rigathi Gachagua thaici to no urariririo maiguithanie na president kana atongoria riu ni o dawa thaici
okorwo ti uguo ni process irathi na mbere ithie na mbere igwe kana yage kuhetuka kugo ndegwa tawarehe thayo gwethaga ehe athuria tondu ni mekire kambeni na makihotana ri kari undu munene atia uyu matangikara mari eri uguo maiguithanie ni thina wa communication ndire itheru yegwire kaundu kamwe tariu maundu maya mothe marario ri the senior most politician Mount Kenya region ni Rigathi wa Gachagua niwe munene witu ithuothe Mount Kenya mundu ria munene biu no ngwire ni amwitete akamwira hena thina ndina guha no ngwire ndi mitambo-ini inoro ati ndari eta atongoria a Mount Kenya ona muthenya ona omwe nginya ti maundu-ini maya ona mbere kumera tiki tubange kirimo kana kurathio kana hitiirio kana njugitio kindu kiria kite ni haria ona mweke wa microphone haria riu nie tanita kenetio niwe ni hakwa Njoroge kururia ni haria athie arugamari akauga acio ni tukunia marahuthirwo ni president kuhuranie acio ni ki ageta abunge athuria Mount Kenya ciugo hau niho urata kururia hau niho urakarite we akwa ni tutingiguithania nake njitite gakunia tondu wa mbere ndire wa kiama kia UDA na ndaheire kura na gutindu twiranaga nake uguo ni ndairwo ni kunuma ona hanini hakwa Njoroge na njugi atiriri hau niho ngwataniro ya atongoria Mount Kenya na deputy president yabirie kwagira undu wa keri kegurikirie aneta a wacira we tondu kiri wa nakwira atiriri arieta a wacira a UDA ona de wa independent ri ndenda tutwane kahora nigetho nyite ndakwira ndari eta atongoria a Mount Kenya kana ni wa Jubilee kana ni wa independent agikuyu abunge amere ni ngwenda gutuika kingpin ni ngwenda gutuika mutongoria wanyu na turathi njira ino ona mahitania na president ndari ameta ona riu ndari ameta ithwe ni ithwe tureyitete yakimwita ici atire thina no we no uthie Karen na ngegwita ni ndigekona thina wa gwitwo ndigekona thina no ni eti andu othe agita andu othe ri mauga atiriri ona mukihuraga ri rekenani heane rugano rwakwa Gachagua kuri inyuĩ nĩ nyuĩ munjire kau niko kaundu kuna mweketha ici ucio niguo undu uria Gachagua angekire ona tene na agirwo ni gwika nginya riu no atana twita eni ona atana twita ithuiri tani ambete munene wake munene wake ri u mararaniria riu athie riu augage ati ni arahetiria ngari iguru angeko ni ndekirwo ri amwite we maikare mariri mehingire rumwe mwe maiguithanie there is an opportunity ya truth ya gwetha thayu katikati-inĩ kao ena opportunity ya kweheria nginya motion ino ikue ithire umuthi kwanja okay tarugama kungikorwo na uiguithanio wa deputy president na president na inyuĩ na acoke aiguithanie na abunge au no anyita ndukariganirwo ati Rigathi wa Gachagua aumite county yao ya Nyeri na nginya MP othe nginya senator nginya women rep othe memwe no yungi atiriri we hena ndu maruga atiriri niguo wakiri nake tucoke tumurehe it was a joint ticket niguo ya Rigathi Ruto kana vice versa Ruto Rigathi yes ndu makauga atiriri akorwo Rigathi ni ahititie ri ahititie mawira maria aheagwo because he is the principal assistant of the president riu how di kana tutitienda meciria tamacio umane atiriri mathuriro marieri no it was a joint ticket no not your impeachment but there were not two presidents yeah impeachment ino riari tio ya mbere riria kawira aratwariro impeachment ri mathuritwo na etago he mutungatiri weku he bwana ageka okenoti matina twaro tondu mahiti agikari matina mundu ini no ndugatiriri no wacira niguo tuthirane tutukaga atiriri korwo ni deputy wa kawira urathitagwo ri angirathitwo hihi ni undu wa kura njira no riu haha turuga atiriri is the principal assistant of the president kuguo mawira maria mothe Gachagua rutaga ri deputy president ri ndakoragwo ahetwo ni president akorwo ahetwo arathitangirwo maria ahetwo
ingĩciria tondũ tũtirĩ tũrona mathitanga macio rĩ ngwĩciria nĩ premature kwarĩrĩrio no twathiĩ twaheo akorwo nĩ rũciũ igoka tũheo mathitanga macio rĩ ndio nĩ tũkamathima na ithuĩ ta njumbe tuone kana nĩ marĩa akĩhetwo kana nĩ bitina akorwo ĩ bitina rĩ niĩ ta niĩ ndigetĩkania nayo no angĩkorwo nĩ ũhoro wa mari tarĩu for example just heane kaũndũ deputy president nĩ ahetwo mweke agĩũka gũkũ kwanyu Inooro no ndokire gũkũ nĩ nyumwathire gwake mathaa maigana merĩ ndeciragia ni eno nĩ opportunity ya gũtarĩria angĩkorwo he handũ akĩhĩtĩirio twetereire ithuothe twari TV-inĩ twetereire nĩgetha tũigue mahĩtia marĩa angĩkorwo ahĩtĩirio na marĩa ahĩtĩirio nĩ ambunge na korwo nĩ ithuĩ tarĩu rĩ Waihũra rĩ deputy president nĩ arathire weekend ĩno arathiĩ Mwea arathiĩ Embu arathiĩ Meru niĩ matondũ ndiramũborire nyamũ icio ndĩ fani yake ndinaigua handũ Mwea aragwetire mũcere ndakinya kule Meru Embu ndanagweta mũgũka ndanagweta macani ndanagweta arakĩrĩire mĩraa ndũnamuona nĩarĩire mĩraa akinya mĩraa rĩ ararĩ na gĩconi kĩa mĩraa ararĩire mĩraa no araririe tiga kũrĩa ĩyo ararĩire kagu ararĩire na araheana ngiri nĩ arakinyire arera andũ atĩrĩ gũkũ mĩraa rĩ thoko tũkinyĩtie hana ĩrĩa yaregetwo nĩ andũ a Coast tondũ tũragĩire broad based rĩu nĩ marĩoyaga mũgũka wanyu maũndũ macio nĩ mo ithuĩ twetagĩrĩra tondu rĩrĩ ni ona ntari ndoka studio eno ri ujagiriro ndige ndatarĩria andũ akwa security yagwa kwa ikeire atia barabara iria ndirabanga hau ni nĩkugatĩra uga no kwa coordination ndaheana no rĩu teke ngudi nĩguo tũikĩrie rĩ yes na gĩkĩ nĩ kiuria kĩa yes and no yes kũrũria oiga nĩ ũrekĩrire kĩrore kũratuĩka mũraheo o mũndũ mirioni 5 nĩguo ekĩre kĩrore nĩ ũtetete ũcio nĩ njiguĩte raia-inĩ we nĩ wamũkĩrire 5 gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ maheni o ta marĩa ma finance bill were wa ũkorwo rĩ kĩndũ ĩkĩrĩte Waihũra niĩ kĩangwĩre kaũndũ kamwe nĩ he kaũndũ gakinyĩte na ti kega Waihũra atĩ o hĩndĩ ciothe twakinya kũrĩ ũndũ ũrekwo mbunge rĩ tũkambĩrĩria kũingĩrio atĩ he mbeca tarĩu mũmbunge ũrĩa waugĩte nĩ tũhetwo mirioni 2 rĩ ithuĩ ndarokĩte kũrĩrĩra mbunge ero atarĩrie nĩ speaker auge ciaheanĩirwo nĩ ao maheirwo nĩkĩ akiuga sorry kauburi ndangĩrĩra yarĩrire ũria kũrũria arakĩrĩraga ona ira arakĩrĩraga aracoka uma kũu ũguo nĩ ndatiga uma ona ngenda clip no ngũtũmĩre aracoka rĩu arambĩria nĩ amware marauga nĩ tũhetwo reke ima tũtige ona ithuĩ kũrĩ andũ well ona korwo mũmbunge no aheo rĩ yes nĩ kuenda na meciria make ma gũtua itua tiguo ona ngĩheo na rĩrĩ mũheani ũyũ wa mbeca ici kaĩ mbeca ici nĩguo bũrũri wĩna thĩna kaĩ ciĩha nĩgetha atĩ gũtuĩka mirioni 5 tarĩu tũrĩ ajumbe 300 ma kenda nĩ ajumbe 300 ma kenda na no kwa gĩkinya rũciũ maũkorwo mongerere tondũ ta ndagĩthiĩ ndathoma ndona kwagĩrĩire ona ndikwongererwo ajumbe acio ũngĩ mahe mirioni 5 igĩrĩ nĩ wahetwo hĩndĩ ya finance bill ona ndururu na ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ Waihũra ndĩ gũkũ studio ũnjĩtĩte ngĩkwĩra wĩte Kaumbũri haha mheshimiwa Kaumbũri na wĩte ũke ũige Bibilia haha tuke twĩhĩte na tuge Ngai orage mũndũ ũrĩa ũrahe nĩ ngũmwetha atĩrĩ we kũrũria nĩ waheirwo mirioni 2 cia finance bill maũndũ mau ma kũheo mbia rĩ ona materwo nĩ kwarĩrĩrio o tondũ matirĩ maga hĩndĩ ciothe kwĩragwo nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo tarĩu ũngĩũria Rigathĩ na ũria andũ ake rĩ ekuga mũndũ wothe MP ũtarĩ mwena wake rĩ nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo nĩ Ruto ekuga nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo nĩ Ruto na niĩ ingĩũrio rĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ ambunge arĩa othe me mwena wake rĩ onake nĩ kũmarĩha amarĩhĩte no we ngwendaga ũtũthererie nĩguo tũikĩrie tondũ erwo macini twĩkĩre we ndũnekĩra kĩrore nĩ tondũ wa mirioni 5 wa mbere rĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrate promotion nĩ mũmbunge rĩ acainagĩrwo nĩ wenzake nĩguo motion wake ũtonye mbunge ũngĩaga gũcainĩrwo ndũngĩtonya mbunge ĩni no Rigathĩ onake he maũndũ ekĩte na no ngĩgweta maigana ona ũnjĩre kana nĩ mega kana nĩ moru twĩna mheshimiwa Wachira wa Karani na no ndĩrahoya harĩ andũ arĩa marakĩandĩka marĩtwa nĩkĩ mũtanakĩnjĩkĩrĩra na andũ nĩ makena mũno makiuga atĩ nĩ marugiri rũthiĩ atongoria ona mũkĩaragia mangĩ rũgiri rũrĩa rũrathĩnia andũ nĩ ũndũ wa njogu mũkorwo na inyuĩ mũkĩrora ningĩ mheshimiwa Elijah kũrũria etaguo anjĩra mũndũ ranjĩrire atĩ onire wandĩkĩte kanyamũ akiuga kweri wĩ kũrũria na wakiri gicuka rifati tukicokereria ira tare haraya ikereka ritũ rĩa mũthia rĩa tabarĩto ya Kĩmũrĩ.
428. Tugicokereria kaida gatakira haraya riri ikereka ritu ria mwisho wakiri handu maroiga atiriri yari joint ticket ningi ndiraona ningi ukirwa atiriri na wale no mara support deputy president ona meukorwo na umakirehe direct gucia matongorio no Wiper ya nake kwagira mwihoko president ni iguite ndeto icio ni ndiciguite na hihi ikirikuo na ringi ciko itirikuo no nwega bwana ndiri tuku understand ati gitumi kia deputy president ero arionana mundu arionanagia deputy wake mbere ya githurano ni kweherera thina wakoragwo ku hindi ya Moi ati deputy president kana vice president ura wakoragwo ku ehagiririo barabara-ini handu hakinyuo cai ndiakoragwo i ceremony mundu ucio ni akoragwo ageire gitio deputy president kana vice president wake wa hindi iyo no ririkane giti kia deputy president ni giti kia kina wira wakio na koguo riria mundu ucio aragagio wira ndurarutika nikio kiatumaga aheo kindu gigwitwo tena ni katiba na kwirwo mundu aricaguragwo mbere no undu uria wa manake hoto ni atiriri deputy president ndakoragwo tindiko joint ticket. It is not a joint ticket. It's not a joint ticket. Ni presidential candidate uhetwo kamweke nigetha reia igakwina confidence ati gwako thirikari igakorwo ihana o no deku hana amuhenie mbere acoke ninge arehe mundu ngura ringi mutakoragwo mukirigirira koguo ndikoragwo joint ticket koguo ndungiagira mwihoko koguo riu ungitwa o mundu no agiirwo mwihoko ihinda riake ota governor na deputy wake ona CC ona no gumekagwo o mundu akuithagio mutharaba wake even speaker no impeached o mundu guti mundu tangi impeachwo thini wa bururi wa Kenya agikorwo egitiini kia muingi now recall clause yao now is a form of impeachment riu koguo ri deputy president gutingirwa ati tondu ni arehera uyu ehere o mundu akoragwo ahetwo condition ciake cia wira wake na ndugiga ati tondu uyu ni ahitia uyu nginake ni ekatia deputy president magadi go separate deputy president sorry teke go tondero ni kuri twerekeire ta kurikia ri deputy president augite atiri tondu amuthikiria muthenya wa ira na niakwetwa kiuga atiriri twathurirwo hamwe handu-ini ha miaka 5 ni turekwo turikie wira president ko gakinya 2027 one ni jiganite no ajoki agira ni mundu ungi no contract ni ya miaka 5 iyo ni merio deputy president no thini wa katiba gutire tena imuhete miaka 5 na koguo issue ya heta president miaka 5 ona akenda hetwa miaka 5 agituika ne ku impeach when president not to impeached of course ona kana to impeached koguo process yo ne andu manogania tene muno no ni kaundu kariho ko dipendaga rugendo mwanyita na muthie body yanyu thini wa rugendo ihana ate body ya deputy na president diari matapio ni ukuona moyanire ria mwisho na nikio rona president no aregemea mwena wa Raila tondu Raila ona no igire niwe political no watumiri is a political giant akigire ciake akiona mbere koguo riu ti undu mugeni na koguo ni ndeciria ona president ari uthutha he kaundu ndaigua kuroria na ndaigua ta marĩ na agreement ati ti kũũru president na deputy no maikare thĩ na atongoria marĩ erĩ mambe maiguithanie muge atiriri he mundu witu ri thina ukoretwo ari uru hari ona kihigo bwana ndiritu he handu gikinyaga gieto irreparable damage ona ndukirwo irreparable damage ni ki ndungutaririo ni ki na ki ni undu utangiripika he handu hakinyaga ukona undu ucio ndungikate ndungiripika no uteire ngari iyo tondu riu ni thuku injini ni thuku gia na riu ndoiga atiriri haria hakinyite matingihota kwaraniria wega uririkane wega president akoragwo ena andu ake ni andu ingi muno mena a lot of interest thini wa kiundu giki kirathi ona deputy ndore andu ake mena in a simplistic way ati no uguo riu eri uririkane kwina nginya Jumbe
ajumbe kuria me bitana mweno kana mweno uri ungi koguo andu acio to no mararutithania wira na andu aya koguo haha turi thiku ino imwe kana igiri itingehota kuripithia uhoro uriku no itomero ni turaraniria na muthuri uyu abai muhorerie migue ucio kungekirete uririkane interest iria cieho ni iriku icio ndakwira kwina nginya ni ukuna nginya andu megwitwo opposition matikiri oku MPs matiri oku koguo riu ndugeciria ati no kaundu kahuthu ni kaundu kahiu na kindu gigukinya handu ni gikinya gikarema kuripika koguo riu no gwitikira kuria payoro uria hana na mundu akimemeria ta njira terere kuroria reke to assume ni mwage succeed muingi mukerana ati anaguo gukorwo ati ni murari thiini wa bunge deputy president akeingatwo either can attempt can success ta kwa riu gatundu irutawe tando akwa gatundu one kwira na muingi ni kawira karitaritu no tuge atiriri tondu no mekega tumangwire uguo waria na andu ona ndirona makiandika haha na no wega no mamwe maitwika objective mugitwandikira messages ri muingi kurerwo muingi kirima kina rigathi muingi wina gacagua niguo kurerwo no muingi nduri na inyua tongoria ni marona mwana wao akihurwo na inyua te mutirona kamugegeria na ari kumuteithia ni guikiriria muraikire riu andu makoria atiriri when said and done muingi ucio na uguo mukerana atia muingi no agirwo kwamba kumenya atiriri mwana wao Gachagua ni arahurwo atongoria niao ni ithu tu ciana ciao Gachagua ni arahura andu ni arahura bunge aramoria ki wakeri nie ngikia kura the representative wa andu akwa nie niguikira nie tarau ningaikara bunge riu ngwire mbere njone riu ni Gachagua werwo arutwo ningeka ithabu ni maendeleo maigana arehete Gatundu North ningarwa ni appointment cigana hoete gwake ni ndahoya appointment kwa Gachagua ngaheo ona imwe ningarora ni barabara cia mau maundu cigana na andu akarimeno kana ni mari mariho kana ni aria matetera mariho a Gatundu North uguo mwingi kamwira mori uhoro wa kururia a Gatundu North gwakwa ni meyuria nikiwe arehete kuo yandu maroria atiriri undu wa keri ni gwikwo riri undu wa keri uhoro wa participation utanoka gwikia kura ri uhoro wa kuga atucoke Gatundu umoria atiriri thie ngaingata muthuri ura kandi muige wira-ini gutira ucio ni ona wira ucio tondu ndingiruta ni ndingithi kuri kana ndiaruta kandi yaruta ngengure kaundu kamwe amamina cucu na andu aria angi na andu aria represent matire namba ya Gachagua na matire namba ya Ruto ona matokoro matiramenya nikikira andu aya maroranie mariri ndine nie thia kuhoya bara na thoko na barabara nginya iri rathi na mbere thaici ndine nie njui kana ndicio na kwa Ruto kana gwa Gachagua uguo nie njigirwo andu eri njurio ngiraundi rauga i mwena uyu nawe wi mwena uyu nie ndirarora haria andu akwa mekuonera maendeleo imai komaga gutwira na ati nwa herithirie mwana wao reke njuge undu wa mbere na nie I want to be very clear nie ndithuragwo ni undu wa maundu ta macio nie ndi independent wa mbere nie ndithuragwo ni wira uria ndutite ona kuria ndanathurwo na ruiru ndirutite wira uthuragwo niki ona Gatundu North ndirutite wira ngithurwo uthuragwo niki akeri nie ndirumagirira ground hindi we ngiuga ni Hurumbarũ ngiregana nayo na ngithurwo nie ngoragwo nie ndi mutongoria urugamaga nake niki giki gutongoragia nie ndugaga mata mutongoria ngagia na fans akwa tondu ngikiuga niki mwanjirie ni Hurumbarũ na mukimioya iguru na mukiuga anga niki ngirugama ndi wiki na ground iyo mwari nayo hindi we ngiri mari na baicho thank you atiriri Yes. kiuria kiu tukikorio atiriri Yes. ni mungirai na mweke wa gucoka kuri ground mukauga atiriri kwina mjadara wi kuria bunge wa muthuri witagwo Rigathi wa Gachagua the deputy president of the Republic of Kenya na guku kirimari kwari na 47.4% of votes na president icio nicio ciatumira agie na thirikari ni mukwenda ngamuigate kana aikare wira-ini ndotare kaundu mungirekire ona ingithie waihura thie
Laikipia West umuthi ndugame Nyahururu ni andu igana ingiaria nao Nyahururu ina registered voter 30 ni andu igana ingiaria nao nigetha manjire kiria kiho nie tanie gweterera raiki mundu ungi wothe nyambe nyone mathitanga maya thitangiiro na tondu onao aikia kura gwakwa onao ni makona mathitanga macio kana ni ma kuigiriro kana ni mama gatua cira na nikio ndirakwira ni ndirira saini gusaini ndamba ndanyita twatigana nirio guthii kurora guthii thome mathitango macio ndathoma nirio ngumenyeka ni gusaini kandi gusaini wakere ngwire nie ndi tofauti na andu angi tondu nie constituency ria andu gamireire tia andu age matheri dina Ramburu dina kabira ciothe cia Kenya dina Pokoti dina Kalenjin dina andu othe Jaru dina cio dina riu dina andu othe na nie ri ndingihota kuga in fact nie ndiaragia no horo wa kirima tondu ngiari horo wa kirima no ngoro ngihitiria andu acio witu na kirima kiria ungiona we hakuhi muno ni kiamba ndia ninda ciitago icio cia cia Mutamburuku riu cia Mutamburuku riu koguo ri nie ri ingi na cia kirima andu aya angi mangikorwo makirepresent no tondu nie ni mujumbe rero no nginya uge horo tondu mathaa maitu ni mathira ukiuga horo thengio muno gwenda njokeria andu itu ngatho na ndimere nie ndirira saina na ndauma hadathie bunge nigetha hote guthoma thitango iria irehetwo kurigana na uritu uria wiho we thitango icio niguo gutuma amenye ikinya ria ngukinya na ikinya ria ngukinya ikinya riria rigiteithia andu agwitu andu agwitu ara Laikipia West. Asante sana kururia kiugo kia mwicho ndero no nginya gituko thengio muno njoke ngatho ndu wa gutwita ni twendete Inoro na njuge ati bururi no mwega matua mara turatua ni matua ma gutwara na mbere na kitani ndita mbunge meciria makwa na muoroto wakwa ni maendeleo ma Gatundu North na ni ndirarumirira uria wina maendeleo full stop icio ingi ciothe ndire wa hau kiwabo ndi mwena wa William Ruto ni na ngoro ndi clear na ni njainite signature ici cie mbunge na riu njetereire thitango ndicio nduri na bata na ground oiga we independent ndirumaira ground ni ground ino magirira kuu nikuo kururia we no magirira ground ni thikagiriria ground thikagiria ground bio tondu nayo ni yo ground yaro igata ground ndiu taitina odiga ndimethikiririe tondu ndierona thitango itagere yonete thitango gukimera ki no conversation ira thina mbere muingi marauga atia kure muingi metereire ona ndiracira mundu ure wina objective no nginya mbe athikiririe thitango ni iriku yangiamba gutua cira wake mwena uyu kana mwena uyu ataiguite thitango ni iriku andu mehari tondu kuratwika atiriri miena eri gutiri andu matare na mawakiri either ka impeachment ka hituka kana kagwa kana nikahituka miena eri aria marahinga na aria marahinga riu cira toyo deputy president aria maikoro maria mwena wake ciro wambagiriria ko ni high court ni supreme court ni court of appeal uthia high court na ngwicira ku nikuo gukorwo ugikwo appeal tondu honge ciothe iria iratua macira guku thi igoti ria mbere ni high court no ni wega kuga njire andu a Kenya matuike very clear na objective matigage gweterera ati no atongoria ri kana atatu aria moka gwa TV na maoneka magathiti-ini marumirire bururi wao ninguririkana ni kwari andu metagwo akwa igina aria angi manarwirira bururi uyu hihi andu acio no macoke mamarwirire hindi ingi ni ngatho iriku andu acio monire kuma kwi muingi wa Kenya na hau niho turi tondu Kenya ni turiaga atongoria bwana Ndiritu kuringana na uria riwadi ria muingi wikaga atia ni kurika twana kona andu ta ko igidi gwicia ko kana ni ukimwita kana kuria nathi no tondu ana huo miaka 13 guku bururi-ini wa Kenya akirwira muingi ri no oho ringi muingi kiu nikio kiuria kiria mundu agio ni gwika atia mundu amurwirira ri mwikaga atia ni horo munene muno tuma na mheshimiwa ti wacira wa Karani na andu maranjira Rugiri ni bado ati Rugiri no roragia ku wakinya ukimenda ikinya maundu macio mothe ondo mwana mheshimiwa ti kuroria ibaitho no marahaya na CDF ini turaheirwo ginya June 2026 o June 26 2026 tutigukorwo twakimikira katiba-ini no murerwo mwehererio basari
tondu mbeca ni cia thirikari cia thirikari gutire kindu ta kiu. Asante sana. Ningĩ tukiuma o rĩngĩ mheshimiwa Wachira wa Karani mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Laikipia West, na ningĩ mheshimiwa Elijah Njoroge wa kũrũria kũrĩa Gatundu North, na kiugo ndainukia iuga wenda thura tondu wa tũmaũndũ tũgũthikĩrĩria ground we arũgama ta mũtongoria, na ningĩ wakĩrĩ gĩcuke wa Revathi mũthenya wa mũthĩ. Kiugo kĩa Mwathani Aefeso 4:26 mwarakara mutikehie mutikareke riũa rĩthwe mũrĩ ona marakara ona mutikanahe mũcukani kamweke, mutikanahe mũcukani kamweke. Na ngĩkĩithia mũthuri mũrata wakwa mũno koragwo kũrĩa Rũiru, ngwĩciria nĩ ũmwe mũthuri ũcio kũrũria, mũthuri wĩtagwo the base commander kũrĩa mwena wa Rũiru, kũrĩa mwena wa traffic, nĩ akũgeithia mũno auga atĩ na wĩna mafans mũno Rũiru, ndona ona Kĩmani wĩtagwo Wanja wa Karanjĩra ngũgeithie mũno atĩ kũu nĩkuo, atĩ ona base commander arauga atĩ kũu nĩkuo kũrũria. Twĩna mwĩhoko na kwĩra andũ no wega ona inyuĩ kũrĩa mũrĩ matũra-inĩ kũrũmĩrĩra na ũrĩa tũkwatuka no thaĩri irĩkĩtie gũtengemanio kũrĩa mbunge, thitango itire irathomwo nĩguo ndainũkia nĩtũgweterera mũthenya wa rũciũ tuone. No kĩndũ ndaigua kĩega mũno nĩ atĩ athuri aya tondũ nĩ moya-inĩ na atongoria nĩ moya-inĩ, kũrĩ na mweke wao o ene kwaranĩria ndeto ici narĩ icoka thĩ, tondũ harĩ kaũndũ kamwe kũrũria na Wachira mũbatiĩ kũmenya maũndũ marĩa mwerĩire a Kenya, it doesn't matter kana nĩ mũkũmacenjania kana nĩ mũkũmaingata, gwakinya 2027 no mũkorio ciũria nĩ atĩa mwekĩire andũ. Kwa hiyo tũkorwo na Njũgũna wa Irimũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Mũgĩe na mũthenya mwega na Ngai wa moyo amũrathime.